Kwiragwo mwaki ni murata na ni thu. Hello, good morning, Thika Fire and Rescue. How can I help you? Na riria watuthuka nduri maitho kana ndugu utambaga na mituki na macungiriro ni hathara nene ya indo mbeca na iku iria hihi ngiagiririkire na njira huthu ungire na githomo kia mwaki. Moto ndio inawasha ile maji. Tukite guku ceceni-ini ya kuhoria mwaki ya Thika niguo tukorwo tugithoma maundu ngurani maria we ubatie gukorwo ukimenya niguo gwithemania na mitino ya mwaki uri wa ngu wa thitima ona kana wa gasi. Yes bwana Kahura. Yes Mr. Karithi. Twacera guku. Karibu sana. Asante sana. Muhoria mwaki kuingira fire station kana kituo cha wazima moto kuingira undu wa mbere ni kuiga mathaga kana indo cia kuhurana na mwaki tayari na standard iria tuigite ni atiriri kuma ndagika twa receive thimu kwina gwati kuna na gukura kuma fire station the standard maximum time ni ndagika imwe. Hakuhi gicunji kia 92 harĩ igana kia andu ni mehereirie uhuthiri wa ngurugi-ini na mahuthiro-ini mangi ma o muthenya na kuyukia njira cia riu iria ni njega no imaikio gwati ni munene wa mututhuko wa mwaki. Mutino uri kwa ukinyiro ni umenyo wa kwigitira kigucie njung'wa no tege gututambawa turumane ici. Ungikora mutungi wa gas ugiakana uria turona ugiakana ni undu wa gas leak mostly wagirwo kuwoya we upright ungiukomia ni mwaki unenehaga so mwaki ni kuneneha na niguo gucina nyumba makiria. Riria mwaki watuthuka nyumba-ini mikawa-ini ona kana mawabici-ini kaingi kumana na gutukanirwo na guoya andu ni kura moraga na kugeria gwetha njira cia kuhoria na kaingi makahuthira mai matakumenya ti miaki yothe ihoragio na mai. Taru he miaki twitaga crash fire involvaga uhoro wa nguo uhoro wa mbao uhoro wa nyeki iyo tumitaga crash na miaki uyu muno kaingi ihoragia na mai. Mwaki ungi twitaga wa crash B na class B ni miaki ino ya na githungu iragwo flammable liquids ta petrol diesel ucio naguo ni mwaki muru muno ni tugaga ndukahuthire mai o toria wakiona ungihuthira mai mwaki no kunenehaga ni turi class C miaki ino ya gas naguo ni mwaki muru muno na ni ukorwo muno kuria micine itu. Kuringana na ataramu wa kura na miaki gicunji kinene gia ikuire ciumanaga na miaki tiumanaga na mahia indi ni gwitu ni ndogo na mundu watorio no kugwaguaga agakua na thutha ucio agacoka kumunda. Ona thi mwaki ni tugakora andu ni mahereire kuu tugakora andu ni mahite magakua tugakora andu angi ni mahite makigeria guthara indo ciao koguo mwaki ni kindu kiuru na ni ureha hathara nene muno. Hihi ubatie kwihonokia atia mwaki ugituthuka gwaku uri wa gas thitima maguta kana indo ingi? Ni waingira nyumba yaku wakora gas ina leakage uguo kindu kia mbere ndungi access hale ni tondu gas yo ni hiu kindu kiria ubataire gwika ni woe mulengeti waku ucoku mai-ini mulengeti uyu wa gukoma na ucoku mai-ini kana gitambaya giothe uthie he gas yo mikuhiririe ukimikuhiriria rola kuria ruhuho rurauma uthie thutha wa ruo oke oguo o approach ndukarore ukihumbika gas yo na mulengeti wige moko mbere uguo nyitite mulengeti wohe gas yaku no ihumbire oguo umehe 5 seconds flame ira yuma iguru ikoro yathira. Ungikorwo wi nyumba na nikumire mwaki nikugeire ndogo ona drona tugaga uthie thi ukurume ndugathie urugamite to wathie urugamite ndogo ikoragwo iguru na ni guguita ukurume na ruthingo rou ruri gutwara nginya haria ukuigua ucio ni murango uhingure ucoke ume. Mutaratara wa kuhoria mwaki uringanaga na muthemba hamwe na kiumo kiaguo o mwaki na itharaita riaguo. Mundu uri ukuruga sausage ambire guthie atiga ikihia ariganirwo mwaki ni weyakania agikona ngwiciana ni murona niguo weyakania koguo oka uri gwika panic kuya kiria ki hakuhi na kiria ki hakuhi ni mai ni mukuona twaitiriria mai mwaki no kuneneha. Uhuthiri muru wa thitima muhuthia
kwaga gĩthomo kĩgiĩ ũgwati wa mĩaki ona kana kũhũthĩra indo itakinyanĩire ikĩro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magiritanĩtio na mĩtino ya mĩaki. Ona gwitũ mĩciĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna kĩndũ twĩtaga fire blankets, na cia mĩciĩ nĩ tũkorwo twĩ tũnini gũkĩra ũyũ twĩnaguo haha. Fire blanket ĩteithagĩrĩria mũno mwaki ũtananeneha, especially hĩndĩ ĩrĩa tũraruga tũindo andũ megagũra kĩroko. Ĩtagwo fire blanket tondũ nĩ ya kũhumbĩra. Ũbataire kĩndũ kĩa mbere wakora kwĩna leakage thĩinĩ wa nyũmba, ũventilate, ũhingũre mĩrango na ndirica, na ndũka-operate electrical appliances. Ndũgakie thitima, ndũgake ũhingũre mĩrango na ũrute gasi yaku nja safely. Ona kũrĩ ũguo andũ amwe manekora hathara-inĩ nĩ mahĩtia matarĩ mao, menderio indo itakinyanĩire ikĩro nĩ kambuni kana kũrutĩrwo wĩra mũũru nĩ mabundi ta ũtambia-inĩ wa thitima, na rĩmwe ona hathara ici cieyumĩria maticoka kũrĩhwo ngarama. Na ngĩthiĩ hathara nene hasa indo cia riko, gas cooker, fridge, tũngi ndeta andũ a kambuni, warĩ wa kambuni ya Progas, ndeta andũ a kambuni nĩ mokire na makĩrora, ona gũtuĩka rĩu nĩ mweri na nuthu na gũtirĩ ũndũ marĩ meka. Nĩ ripotete mata ĩyo nginya gwĩ borithi na case gũkũ police station ya Kiambu, but still nderirwo nginya njeterere andũ a IPRA moke meke test ya mũtũngi nĩgetha atĩ noguo ngamenyeka kana nĩ ngũrĩhwo kana ndikũrĩhwo. Namba nene ya mĩkawa ndĩkoragwo ikinyanĩire ibatara ya gũkorwo na matharaita ma bata ma kũhũrana na mwaki. Na ona mũtũngi wa rĩera ũkĩagaga, mũciĩ kana wa wabici mũndũ abatiĩ gũikaragana na arĩ mũrĩngĩti wa mwanya wa kũhoria mwaki nĩ ũndũ wa ũtukũ mũũru. Ta maingĩ andũ nĩ moiga tũtiteng'eraga, tũrĩ kahora, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ithuĩ ti ithuĩ tũceragĩrwo, andũ nĩo maceragĩrwo nĩ gũtwĩta. Nĩkĩ? Tondũ aingĩ ona nginya matiũĩ mwaki ũimĩra, matirĩ na namba ya gwĩtana, matiũĩ mwaki ũimĩra magĩrĩirwo gwĩka atĩa, mambaga kwĩrorera, mageragia kũhoria, ũgakora tũretwo rĩrĩa mwaki usinire. That's why tunatoka hapa tukirudi hapa moto imerudi. Moto lazima ishe. Wafanye kazi yao tu kama wanajielewa. Nawaomba kwa heshima. Gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa hathara cia mĩaki bũrũri-inĩ nĩ ya kũmundio nĩ andũ. Gĩcunjĩ kĩa 20% ĩrĩa ya kumana na mũhũthia na kwaga kĩharĩro. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 40% ndĩoĩkaine kĩhumo kĩayo. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa Akenya matikoragwo marĩ na ũtaũku wa ũrĩa mangĩthemania kumana na mĩtino ya mĩaki. Na hihi nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa andũ gũkorwo magĩte indo cia mamirioni ma mbeca. Na ũndũ ũyũ ũranyita ũgeni bata wa gĩthomo ta gĩkĩ gũkorwo gĩgĩtambĩrio andũ a matũũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.